Ndemu ĩno ya ũraihu wa makĩria ma kiromita 1 itũra-inĩ rĩa Mũgũtha gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkoretwo ĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi arĩa maumaga ng'ongo na ng'ongo gũka gwĩkeneria kuo amu ĩrigicĩirio nĩ mĩkawa ya kĩrĩu ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo tũtarũ. Ĩndĩ kwa ica ikuhĩ ndemu ĩno ĩtuĩkĩte mũthiro wa arĩa moka gwĩthambĩra kuo kumana na ũriku wa maĩ mayo. Thutha wa anake arĩa erĩ merĩgĩte gũkua nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa maĩ, na tũkĩruta mũkana gũtiagĩrĩire mwana andũ gũka gwĩthambĩra gũkũ maĩ ndamu-inĩ ici. Ũmũthĩ nĩ tuoire ikinya rĩngĩ rĩa gwĩkĩra ibaũ cia kũririkania andũ atĩ gũka gũthambĩra gũkũ nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo ũmũthĩ twatinda tũgĩthiũrũrũka ndamu ciothe nĩguo tũtigĩrĩre ndamu ciothe nĩ ciagĩa na ibaũ iria andũ megũkorwo makĩmenya atĩ nĩ ũgwati mũnene gũthaka na maĩ maya me ndamu-inĩ. Nĩ ũgwati mũnene, na tũkaiga gũtirĩ mũndũ no ũmwe wagĩrĩirwo gũkorwo gũka gũthambĩra gũkũ tondũ ciana nyingĩ citũ nĩ ciũrĩire nĩ citereire mĩoyo haha. Nĩguo kũhukia ikuũ cia agendi marĩ ikenero-inĩ gũkũ, mũingĩ ũnyitanĩte kũgathĩka ibaũ cia bata iria irĩ na ndũmĩrĩri cia gũkania agendi gwĩthambĩra ndemu-inĩ o ũguo rĩrĩa rĩrĩ ikinya rĩa bata harĩ kũgitĩra mĩoyo. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mena mĩkawa gũkũ, amwe ega arĩa tũnyitanĩire nao makaiga no nginya tũtigĩrĩre nĩ twekĩra ibaũ. Kwaria na kanua ti kũiganu, na nĩ ngwenda kuoya kahinda gaka na njĩre mũndũ wothe wĩna mũkawa handũ gũkũ thĩinĩ wa ndamu-inĩ ici no nginya atigĩrĩre nĩ ekĩra kĩbaũ hake agĩa kuonia atĩ nĩ ũgwati mũndũ gũka kũingĩra maĩ-inĩ gũthambĩra maĩ-inĩ. Nĩ tũramenya cukuru nĩ yahingirwo, na nĩkĩo mũno mũno tũrekĩra mikakati ĩno nĩguo tũtigĩrĩre atĩ gũtikae mwana ona ũmwe ũgũka gũkũ akuĩre atere muoyo-inĩ ndamu-inĩ ici kahinda-inĩ gaka. Oho mũingĩ na atongoria maugĩte nĩ mambĩkĩte thabarĩ ĩngĩ ya kwarĩria mũingĩ gũkũ gũkĩrĩkana ndemu ĩno no ĩtuĩkĩte gĩtugĩ gĩa bata harĩ gũkũra kwa ũtonga wa gũkũ, ĩndĩ no nginya mĩtaratara ĩtiganĩte ĩgathĩkwo nĩguo kũnyihia ũgwati kũrĩ agendi. Ngoya ikinya ngatigĩrĩra atĩ nĩ twekĩra, na arĩa matekũigua nĩ ngũgeria kitengo gĩothe gĩa thirikari gĩkorwo gĩ gũkũ vigilant, na nĩ ngũcokeria ngatho tondũ nĩ tũragĩire na DCC gũkũ ũrĩa tũkũgĩa na thigari iria ikoragwo gũkũ ikĩrora mũndũ wothe ũtegũthikĩrĩria ũrĩa tũraiga. Tũtingĩtĩkĩra mĩoyo ĩngĩ gũte gũkũ nĩ ũndũ wa andũ kũrega kuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Oho mũingĩ na atongoria maugĩte nĩ mambĩkĩte thabarĩ ĩngĩ ya kwarĩria mũingĩ gũkũ gũkĩrĩkana ndemu ĩno no ĩtuĩkĩte gĩtugĩ gĩa bata harĩ gũkũra kwa ũtonga wa gũkũ, ĩndĩ no nginya mĩtaratara ĩtiganĩte ĩgathĩkwo nĩguo kũnyihia ũgwati kũrĩ agendi. Nĩ tũrĩ maĩ maingĩ mũno, ũngĩrora ndemu ĩyo nĩ ũramĩona ũrĩa ĩ nene, na noyo nene mũno mũno ngwĩciria thĩinĩ wa Kiambu gũtirĩ ndemu ĩngĩ nene. So hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩmenya wega biũ twĩna ma Nairobi tũrũgũrĩte nginya mbũti iria nene cia gũthiĩ gũkũ maĩ-inĩ, ũguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ handũ ha gũthiĩ Naivasha kana Mombatha marĩũkaga kũndũ kũrĩkũ. Ona wa matangi no ndĩmũhoe na gĩtĩo kĩnene mũno tũrĩ aikari a Twiga na ndĩ chairman wa Twiga Residents Association, Ngai angĩmũhutia ngoro yake ahote gũtũthondekera ndaraca ĩno twĩnayo haha, tondũ gataraca karĩa ke haha nĩ kanini mũno, na Twiga tũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ 10 nĩ tũgũkorwo tũkĩhũndĩ andũ ta 5,000. Koguo ndaraca ĩno itũ nĩ nini na no tũhoe atwararamĩrie. Arutwo erĩ a yunivasĩtĩ ya JKUAT nĩo merĩga gũkuĩra ndemu-inĩ ĩno rĩrĩa mokĩte gwĩthambĩra na gwĩkeneria kuo. Kũgeria gũ sensitize public nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokaga gũthambĩra gũkũ, magoka handũ haha nĩ hariku mũno, magoka nĩ ageni matiũĩ, magoka makorĩra kuo. So nĩ tũramoria na gĩtĩo mũno tondũ thĩinĩ wa mĩkawa gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakorwo gũkũ agĩkorwo aimĩte mũkawa agĩũka akĩhana ta torĩra. No rĩu andũ aya mokaga marĩ ageni makauma na kũu makagucania magoka makaingĩra gũkũ maĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.